Nyambura wa Kabue nĩarĩkĩtie gũtiga arũmĩrĩri ake mekeneire na megegeire mũno na oho makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkiuga this is so adorable for the first time makĩona kairĩtu ka Nyambura wa Kabue. And also in the video too hena kana kangĩ karonekana karĩa mafans matigĩtwo magĩkĩyũria kana hihi gaka nĩko kana ka Nyambura wa Kabue her recent baby karĩa erĩga gũkorwo agĩtanahĩrwo nako, na oho ndeto iria ciakorirwo igĩthundũka Kena Jose Gatutura could be a couple, na oho Nyambura wa Kabue agĩkorwo confirm atĩ indeed nĩakorwo agĩtanahĩrwo na kana, and she even shared a couple of photos akĩonania mũritũ her baby bump and also her pregnancy journey a little bit, no ndakorirwo akĩonania kana gake. Na rĩu nĩarĩkĩtie kũrekereria ka video kũrĩa in the video hena kana karetana mom a little boy karĩa in the video oho nĩ karonekana alongside kairĩtu gaka ka Nyambura wa Kabue karĩa mafans makonfirmĩte atĩ indeed gaka nĩ kairĩtu gake, na Nyambura wa Kabue akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno for the warming messages iria marĩkĩtie gũkorwo makĩmũtũmĩra ciĩgiĩ kairĩtu gake and also the bond between her and her daughter. Now the caption that she had, kana the hashtag she had the hashtag that read #blood #goofing. Iyo iri confirmation ati gaka ni kairĩtu gake, and also in the comment section mũrũmĩrĩri ũmwe wa Kenya arakorirwo akiuga ati very cool family, I'm glad to have checked you in, your daughter is so cool and friendly, met at JKIA. Na response ya Nyambura wa Kabue irari ino this so many love emojis, na oho mũrũmĩrĩri ũngĩ arakorwo akĩmwĩra oh I wish I have a daughter one day, na Nyambura wa Kabue in response arakiuga you will, akionania ni magaka ni kairĩtu gake. And also in the video hena kana kangĩ karetana mom karorete mwena wa Nyambura wa Kabue, mafans magĩtigwo makĩyũria kana hihi gaka nĩko kana ka Nyambura wa Kabue, ikorwo rĩu hihi nĩmeyonera kana ka Nyambura wa Kabue for the first time karĩa it was alleged makorwo magĩtanahĩrwo mena Jose Gatutura. Na take a look at the video. I worship you. I worship you all the time. It was simply like, oh, it was simply like, oh. Iyo ariyo ka video karĩa Nyambura wa Kabue arakorirwo akĩrekereria hanging out with her kids, na mafans magĩkiuga nĩ makena mũno gũkorwo makĩyonera twana twa Nyambura wa Kabue and also the amazing bond between Nyambura wa Kabue and her girl, magĩkiuga nĩ magega mũno. Oho magĩkiuga nĩ ta makorwo makĩyonera for the first time kana ka Nyambura wa Kabue karĩa atarĩ akorwo akĩhithũria kana gũkorwo akĩintroduce ever to public. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.